Ũici wa ng'ombe kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo wongererekeire na gĩkĩro kĩnene, na ũtukũ wa gũkĩa Jumaine mathaa-inĩ ma thaa kenda cia rũcinĩ ekinaĩ makĩgeria kũiya ng'ombe ya Godfrey Muchiri itũũra-inĩ rĩa Kathirathiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ ĩndĩ mahobanĩrio matanathiĩ nayo. Nĩ ũndũ wa iya macokete gũka gũtũiya ũtukũ, tũtiũĩ kana nĩ gũtũbubĩrĩria matũbubagĩrĩria, tondũ mokaga gũtũiya mbũri, magatũiya ng'ombe, rĩu mũthenya wa bwaĩ nĩrĩo mũndũ aranyitirwo gũkũ ĩiyĩte ng'ombe, no ndĩkĩũĩ araumĩte kũ na. Aikari nĩo maratuĩka maugire mbu na rĩrĩ mwene mũciĩ aumire nja amũrĩka kiugo na akora gũtirĩ ng'ombe na hau mambĩrĩria kũmĩcaria. Maugĩte atĩ nĩ rita rĩa kerĩ ekinaĩ aya makoretwo makĩgeria kũiya ng'ombe no ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo thikũ yao ya 40 ĩkinyire. Nĩ matũgiu mũno na mũno mũno marataima andũ arĩa akũrũ, marataima mũndũ wothe atarĩhota kwĩyũrĩria na kũrĩa primary kĩranja nĩ merĩga gũthĩnja ng'ombe, barĩa gatwa nĩ merĩga gũthĩnja igĩrĩ ciarĩ bakuhĩ kũgĩa njaũ, ĩno ĩkuĩtwo nayo ĩngĩ ĩraciara gatuge ĩraciara end wiki ĩno, na nĩ ya mũthuri mũkũrũ, mongia mũkũrũ, rĩu ũkona ona mũrĩmo matĩna tha, tũgakiuga o itua rĩu matuĩrĩrwo nĩ mũingĩ, ngwĩciria ona no rĩo Ngai arenda mena Musa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Kĩnyua Mũriũki augĩte atĩ aikari meyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ aya ĩndĩ amwe mahota gwĩthara na ũyũ ndanahota kwĩrica moko ma mũingĩ. Hwaĩ ũtukũ nĩ kũrakorirwo gũkĩnyitwo mũici wa ng'ombe, makoretwo magĩtũthumbũra mũno gũkũ na njĩra ya kũiya ng'ombe na mbũri, na marakorwo makĩbubĩrĩria andũ. Rĩu aya nĩ kũra maroraga, makinya aba njĩra ĩrakinya mũico, nĩ tũrabota kũnyita ũmwe, na nĩ mũrona ngari barĩa ĩ mbĩbie na ũcio ũngĩ rĩu ũcio nĩwe warekire acio angĩ marora. Ũici wa mahiũ nĩ ũrakarĩtie aikari itũũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ tiyo ng'ombe ya mbere kũiywo, amu ici nĩ ciĩko ciongererekete na njĩra nene rĩu makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio. Tũkoretwo tũgĩthumbũrwo mũno nĩ aici a ng'ombe, andũ marathiĩ na ngari, ngari itaramenyeka, maumaga tuge Kĩrũgũ ya Kagumo Mwea, moka maingĩra matũra-inĩ nĩ andũ macabĩte makona tondũ nĩ megũka maiye na mathĩnje, makue nyama, nĩ megũka maiye makue ng'ombe ĩ ng'ima, ta rĩu ĩyo ũmũthĩ rũcinĩ ĩgũkuĩtwo ĩrĩ ng'ima na ĩ hakuhĩ gũciara, no tũtiramenya kũrĩa ng'ombe ici ithiaga kwendio. Andũ aya nĩ matũgiĩte mũno na nĩkĩo ũkona aikari nĩ magĩte matũgũta na makarĩkia kũraga ũcio ũmwe. Maabitha a borithi mekinyirie mwena ũyũ kũrĩa moire mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwa o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩranja kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.